Ũkĩ tene tene mũno TBT ĩtha. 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 Nĩ twarutaga wĩra na gĩthuri gĩtagwo Herode. Ĩtha. Aka Kina na mũndũ ũyũ gwĩtwo William. Yes. Matwarĩtwo Hague. Ĩĩ, hĩndĩ ĩrĩa marĩ erĩ. Au! Ĩĩ. Ĩĩ. Twarĩ arahũka. Ehe. Gatonye no aririkane. Ĩĩ. Na tũgĩcanjamũka. Yes. Ah, tell us. Kwambire gũkĩhoithio atumia makĩrĩra. Makĩrĩra. Ĩĩ. That was the show I've ever done in my life. Gũkĩrĩrwo. Gũgĩkĩrwo rwĩmbo na iba mwe matarĩ roho-inĩ wa ICC rĩ, ndĩreciria mendaga Wangĩ na William makambacwo rĩ. Mathiĩ mathiĩte. Gũkĩhoywo rĩ, King Jamureki rĩ, mũrũi mbara mũnene rĩ wa Njũng'wa rĩ. Agĩkumbacwo. Nĩ mũtumia warĩ na roho wa Rahabu. Rahabu. Agetana Rahabu. Eh, githĩ he mũndũ ũragire na mbũri ya Kamagĩra? Chamzae. Lagawe mũtai kundu. Ũcio nĩ arĩ na ndabu na hinya na andũ nĩ kuga "Ah, tiga kũnyitana hinya." Ũcio rĩu akiririe ũguo ta mũndũ ũrĩte waru hiũ agĩthiĩ agucĩtio na thĩ nĩ ũkamũria. Gĩcoka gũbuata cira mararigwo atĩrĩrĩ, we nũ wĩna ũrarega kũrera nĩguo tũrĩrĩrio gũkũ nĩ Wangĩna nĩ marenda gũtuohera ciana. Aka mũthee. Reke cianyihia kiro ũũ. Mũthee amenera station hau athiĩ na thituru. Angĩathire gacuma. Athiĩ na igũrũ, athiĩ na sturu. Akarũgama igũrũ. Akarũgama igũrũ, hiti ici mũke haha mũgeithanie hau, ndigũka nĩ twamba tũiguana ngĩgĩa harĩ ngũtiga wĩra. Kĩmũria no ũtiga wĩra nĩ kũgucio mũringũ ũtarĩ mũgĩ. Bolingo na chakade masawilo gomba. Bolingo na ngae. Bolingo na ngae. Mbatoto mbanaivasha. Mpakafanya ile kitu kwa Mbazenga. Hawa mbatoto wanataka kuangalia mbakiro. Acoka njĩra tũinũka njĩra gatĩrĩ twathi kũrĩa Heritage nginya nĩ agucirie thigara. Ona kĩrĩa kĩmũrakarĩtie, mũtumia ũcio arĩ mũtumũkagĩtie mĩaka. No igua aigua nĩ gathĩ ageciria nĩ arika. Tindumia atĩ arĩ magego amenera kameme gũkũ cokire kũmũigua ũtukũ ndambire kĩigua nĩ athiĩ mwĩhoko. Aretha kũrĩa nyamũ ciake ciĩ safe. Wĩra wĩra nĩ ũrĩtũrema. Amba akũria. Andakaragĩra he ũranjũri ndũ na githĩ ndũtindaga hau ũkĩhĩa na AC tĩ wĩ mũhiki, wĩ mũhiki nĩ kwandĩkwo arũme mũndũ ũriumaga nja kũng'eng'a. Gathuke mũndũ. Tinda hau thiũrũrũka na gĩtĩ hau kanyua cui ũyũ. Ah, tũnyue cai. Mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Membe TV, ngwĩraga nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩmwe cai wa Kameme nĩ ũgĩcikaga na ũgagĩcika, amu hatirĩ mũndũ ũtangĩkĩnyuĩrwo cai wake. Cai ũyũ tũragĩthikĩrĩria nĩ wa Mũthoni wa Kĩrumba, agakiuga tene tene mũno ĩ he hĩndĩ cai wagĩcikĩte, ĩrĩ tũkĩririkane he cira wakĩrĩ ho hau gabere wa William Ruto president na ũrĩa retired president, former president Uhuru Muigai Kenyatta. Nĩ wakĩigua nĩ agĩtetagĩra andũ, ĩhĩ Mũthoni agĩtetagĩra aya erĩ, no hakĩrĩ na arĩa matakĩmendagĩra maũndũ mega. Nĩ cai ũcio ũragĩtuthũka rĩu ũrĩa Mũthoni wa Kĩrumba aragĩteterithia. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Comment there below.